Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro hwaĩ-inĩ. President Ruto na munini wake Gachagua kuha bunge na maseneta 32 agũthurwo na kwamũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Mwĩrĩ wa Profesa Magoha gũthiũrũrũkio ceceni-inĩ itiganĩte kũrĩa anatungata mbere ya mathiko make Juma ĩno. Na ene irabu matũra-inĩ ma Matasia na Kiserian gũteta kumana na gwakĩrĩria kwa wĩici irabu-inĩ. Kehoka nĩ watinda wega. Maya nĩ mohoro ma Inoro hwaĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya nĩ ũnyitanĩri waku mĩtambo-inĩ ya Inoro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko nĩ Wangari wa Macharia. Twambĩrĩrie mohoro maitũ tũingĩre ũteti-inĩ kũrĩa mũthenya ũmwe tu thutha wa gũcemania na gĩcunjĩ kĩa ambunge a kĩama kĩa ODM kuma Luo Nyanza gĩtugĩ-inĩ kĩa ũteti wa kĩama kĩa Raila Odinga, President William Ruto nĩatũmĩte ndũgũ na ũnyitanĩri wa atongoria a kĩama kĩa Jubilee ĩrĩa ĩthimindĩirwo thingira-inĩ wa iregi gũkũ Nairobi. Ambunge na maseneta 32 a gũthurwo na a kwamũrwo nĩ kĩama kĩa Jubilee nĩ maugĩte atĩ nĩ meharĩirie gũthika njatũkano cia ũteti cia gĩthurano kĩhĩtũku na nĩ megũteithania na thirikari gũkinyanĩria mĩtaratara yayo makĩria ũthondeki-inĩ wa mawatho. Wawerũ wa Nyambura nĩwe ũratũhingũrĩra mohoro maitũ na riboti ĩno. Mũthenya wa kerĩ kĩrũmanĩrĩrio, President William Ruto na munini wake Rigathi Gachagua matacũkĩtie makinya ma gũcambicũra ũritũ wa mwena wa mũng'ethanĩro, rita rĩrĩ makiuha ambunge na maseneta 32 a gũthurwo na a kwamũrwo kĩama-inĩ kĩa Jubilee, arĩa thutha wa mũcemanio ũrĩa ũtabanĩirio thingira-inĩ wa iregi maiguithanĩirie kũrutithania wĩra na thirikari na gũtirĩrĩra mĩtaratara yayo mbunge-inĩ. Kĩĩranĩro gĩkĩ kĩerũ kĩa ũnyitanĩri gĩturanĩirwo na kĩa ambunge 8 na seneta ũmwe a kĩama kĩa ODM arĩa maracemanirie na Ruto na Rigathi, rĩu kĩhete thirikari icoka cia uge ũtangĩnyenyeka cia makĩria ma ambunge 200 mbunge-inĩ ya bũrũri, ũndũ ũrĩa ũkũhũthia mĩbango ya thirikari ĩrĩa ĩrabatara kũhĩtũkĩrio moko-inĩ ma athondeki a mawatho. Ona kũrĩ o ũguo, mbũkĩrĩra no ĩrathiĩ na mbere gũtũngio arĩa maremetwo kwĩrica magerio ma ũrugarĩ wa thirikari, no na angĩkorwo marerwo magucĩrĩirio nĩ ng'aragu ya nda ciao. Mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa Jubilee Jeremiah Kioni augĩte atĩ ũyũ ti ũndũ ũkũinainia mĩbango ya kũng'ethanĩra na thirikari ĩrĩa yambĩkĩtwo nĩ ngwatanĩro ya Azimio. Ni ũhoro wa andũ kwenda gũthiĩ nĩ mathiĩ, andũ arĩa marĩ nja wa ũtongoria nĩ ene kĩama na nĩ waingĩ. Arĩa tũkoraga Kamũkũnji na kũrĩa kũngĩ makoragwo marĩ 100,000 kana 20,000, no atongoria nĩ anini. Koguo wathiĩ ndũgecirie nĩ hagũtigwo hatarĩ mwanya, ndweterere maboko, eterera maboko kana Busia wone gĩakorwo kĩihũrĩte ũũ tũkinyanĩte na nĩ ũrathire. Atongoria a Jubilee manyitĩrĩire atĩ thama yao icũngĩrĩirio nĩ wendi wao wa gũtungatĩra mũingĩ na kũnyitana na thirikari no gĩcunjĩ gĩa thabarĩ ĩno kĩrĩa kĩrongoreirie gũtigĩrĩra atĩ tabarĩra cia thirikari nĩ ciakinyio matũũra-inĩ na njĩra ĩgwete, na mĩario ya ambunge angĩ arĩa me ciama-inĩ iria ci thĩinĩ wa ngwatanĩro ya Azimio ya igwo ratiri-inĩ ĩronekana ta ĩrorete thabarĩ-inĩ o ĩno ya gũthamĩra thirikari-inĩ. Ni vyema pia mimi kuwa na uhuru wa kuongea na serikali ambayo iko, nipate maendeleo ndio nipate kuletea watu hawa. Ukiangalia ile muda mtu anapewa ya kuwa member of parliament ni miaka 5. Na hiyo miaka 5 usipofanya vizuri na serikali ambayo ipo, kuna uwezekano kwamba hawa watu watapata hayo matunda. Seneta wa Narok Ledama Olekina kũhĩtũkĩra rũrenda rwake rwa Twitter orĩtie arĩa mathamĩte mararega kwĩyeheria ciama-inĩ iria ciamaheire iturwa nĩkĩ nĩguo macoke kĩharo na thuti ciao njerũ cia ũteti, nao arĩa maamũrirwo meherere iturwa ciao nĩguo ciheo andũ arĩa mena wĩtĩkio na mĩrũgamo ĩratwarana na ya ciama iria ciũmbĩte ngwatanĩro ya Azimio. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura. Ekoĩrwo atandatũ nĩmakinyĩtio igoti-inĩ rĩa Gĩcũgũ thutha wao kũnyitwo mena mĩguongo ya njogu mũgarũ na watho. Atandatũ aya nĩ Samuel Mũrĩmi Gacoki, Patrick Njogu, Christopher Kinyua, James Kibara, Peter Mwendia na Eliud Mwangi magĩthitangwo thutha wao kũhobanĩrio na mĩguongo ya kiro 4.5 gũgĩtuĩka nĩ ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. Ekoĩrwo aya nĩmareganĩte na thitango iria macukĩirwo nĩ mũcirithania Lea Kabaria akimarekereria na bodi ya ciringi mirioni 1 kana ciringi 500,000 baribari toria Boni Wathuku aratarĩria. Ekwĩrwo aya atandatũ makinyĩtio mbere ya mũcirithania Lea Kabaria wa igoti rĩa Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩthitangĩrwo mahĩtia ma kũnyitĩkana na mĩguongo ya njogu ya mũigana wa ciringi mirioni 2.9. It is true the accused persons are charged for having wildlife trophy. If the charges were proved, then the penalties are very stiff. That the court must bear in mind, because where the charge is more serious and the punishment is more heavy, in determining what terms are appropriate, the court must then find a balance between protecting the liberty of the person. Atandatũ aya nĩ Samuel Mũrĩmi Gacoki, Patrick Njogu, Christopher Kinyua, James Kibara, Peter Mwendia na Eliud Mwangi mathitangĩtwo atĩ kũrĩ mweri 19 mweri mũhetũku thoko-inĩ ya Kĩmunya nĩ mahobanĩirio na mĩguongo ĩrĩ ya njogu ya kiro 4 ĩndĩ nĩ mareganĩte na thitango ici. Thutha wa kũregana na thitango ici ekwĩrwo aya nĩ marekereirio na bodi ya ciringi mirioni 1 kana ciringi 500,000 mbeca baribari. The first to sixth accused persons shall each be released on a bond of 1 million shillings with one surety of a similar amount or an alternative of a cash bail of 500,000 shillings, that is 500,000. Cira wao ũgĩtanywo gũthikĩrĩrio tarĩki 17 mweri-inĩ ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Gĩcũgũ kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Boni Wathuku. Kuma kaunti ya Kirinyaga tuthie Kajiado kuria ene irabu matura-inĩ ma Kiseria na Matasia kaunti ya Kajiado nĩ marakaya kumana na gwakĩrĩria kwa ciĩko cia ũhaguku wa ũgitĩri. Ihinda-inĩ rĩa mweri ũmwe irabu 8 nĩ ciyĩtwo matura-inĩ macio na kĩrĩa kĩraiywo nĩ njohi, inanda na irabu na cia irabu na nginya ma TV. Rĩu onjoria acio nĩ marenda ũgitĩri kũgacĩrithio rĩrĩ ũmwe wa arangĩri a irabu icio nĩ aramũkĩra ũrigiti thibitarĩ-inĩ na nguraro cia gũtemangwo. Wanjikũ wa Kimani nĩ aratarĩria. Ene irabu matũra-inĩ ma Tasia na Kiserian Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado no gũkaya marakaya kumana na ngero ĩrĩa maratũngio nĩ ekinaĩ mahinda kwa mahinda. Kũratuĩka ekinaĩ maratanya kũiya thitoko ya njohi ta kĩrabu gĩkĩ kĩrĩa gĩtigĩtwo theri mathandũkũ-inĩ marĩa maigagwo njohi cia kũgucĩrĩria agũri. Kũrĩ mathaa ma thaa 8:40 nĩ hũrire mũnini wa OCS thimũ na nĩwe ũnyitire. Ndamwĩra ndamũtarĩria kũrathiĩ na mbere na nĩo macokire mambata. Okay, nĩ makorire gũtuangĩtwo na soja nĩ akuohetwo na kũringangwo kĩongo. Makinya manini na kĩrabu gĩkĩ nĩ kĩngĩ kĩrĩa gĩtuĩtwo kuburi. Arĩa makĩramataga magĩtarĩria ũrĩa mahobanĩirio nĩ kĩmako. Nilipata pombe hapo nje na gunia wameacha. Halafu kuingia huku ndani nikapata wameng'oa hizi palipu mbili ya huko na hapa, kulikuwa na giza. Ile mlango ilikuwa wazi. Ile chuma ya TV pia nayo ilikuwa vile iko hivyo. Sasa kuangalia huko ndani nikapata TV mbili haziko. Bado kuna speaker na hiyo kaunta haina pombe hata. Pia nikaingia huku hii mlango ingine. Nao nikapata kuna speaker ingine inakuanga kwa keg. Hakuna speaker, hakuna pambi ya keg. Wakaingia tena kwa kaunta ingine hii ya wine. Nayo wakapepa pombe yote. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩrĩ irabu 8 nĩcio ciyĩtwo. Rĩu onjoria magĩkwĩra maraiywo no andũ angĩ marĩ na biacara ici arĩa nĩ maobithaa a borithi. 46 hadi Memusi kumeibiwa club kama 8 na zinaibiwa in a span of 1 week. Ingine inagongwa after every 1 week, ingine inagongwa. Tunachukuliwa kila kitu, stock. Hao askari wote wameweka bango. Baa zao hasiibiwi. Wanakuja wanaharasi watu wa baa. Sasa tunashindwa, we are the taxpayers in Kajiado. Tufunge baa zetu, hao askari wafanye waweke baa. Cause baa zao waweke baa. Cause baa zao hazishikwi. So mimi naweza sema tuna security, tunaweza naweza request kama tunaweza badilishiwa security. Imevunjwa within a period of less than 1 month. And our police wanakuja patrol. Saa 2 usiku wanachukua 200 200 200. Komanda wa borithi wa Kajiado ya Rugongo nĩekĩrĩte mũkonde ũhoro ũyũ akĩranĩra nĩmegũtigĩrĩra nĩmang'ethanĩra na arĩa maragagia onjoria. We are investigating the matter. We have taken steps to ensure that the culprits will be brought to the book. We also have intensified patrols within the area affected, which is Matasia, along Ngong Kiserian Road. Ngĩribotera Inoro TV, njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani. Nĩ kuma na gĩcanjama mwena wa Kayole na Eastleigh kaunti-inĩ ya Nairobi rĩrĩa gĩkundi kĩa wĩigithia gĩa Kĩhũrũ-inĩ Investment Company Limited mekinyirie magĩethana na arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu makĩenda anja cia kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie mage kũrĩhwo mbeca iria maheagwo o mũthia-inĩ wa mwaka kũhĩtũkĩra nyũmba cia gũkomborithia iria monjorithĩtie. Mena matũkũya na maugĩte atĩ kwa ihinda rĩa mĩaka 4 matiamũkĩrĩte marĩhi o mothe na rĩu marenda honge cia ũthuthuria cingĩrĩre. Njenga wa Wambui na riboti ĩno. Kayole Sabasaba, kaunti ya Nairobi. Aikari kuma gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Gacanjirũ Ngũrũwe-inĩ kaunti ya Murang'a na arĩa nĩ amemba Kĩhũrũ-inĩ Investment Company Limited mekinyĩtie ĩmwe ya nyũmba ĩrĩa mauga monjorithĩtie mwaka ũyũ ũndũ ũmwe na mwena wa Eastleigh makiuga kwa ihinda rĩa mĩaka 4 arũgamĩrĩri a gĩkundi kĩu matikoretwo makĩmarĩha mbeca iria mamũkagĩra o mũthia-inĩ wa mwaka. Na mĩaka 4 itarĩ ndarĩa kĩndũ, ndagũraga ciake, ciagũraga ciake, ũguo nĩ ndĩhwo nĩyo mbeca. Amenya nĩ itũ Kĩhuru-inĩ, ti andũ, nĩ itũ. Na twarutire twagũrĩirwo mburoti ici nĩ aciari aitũ na angĩ nĩ aguka mũrona haha na tũtunyĩtwo nĩ andũ arĩa marĩhithagia mbeca ici na nĩ andũ ana na matingĩhota gũtuĩka mburoti nĩ yao na nĩ itũ andũ a Kĩhuru-inĩ. Rĩu aguka aitũ mathiĩ andũ arĩa tũkire tũgĩcagũra nao magĩtio mburoti ici nĩ ciao. Andũ acio hatirĩ mũndũ ũtwĩtaga AGM na nĩ tũkũbatara gwĩtwo mũico wa mwaka tũgetwo AGM tũkerwo nyũmba itũ ihana atĩa, hatirĩ ona ũmwe ũtwĩtaga. Andũ acio matitũkuhagĩrĩria ona angĩnyona nĩ harĩa nĩ kũrĩa oraga acio twacagũrĩte. Marauga matuĩte itua rĩa gũtuma thabarĩ ya kuma Murang'a o nginyagia mũciĩ mũnene wa Nairobi gwethana na amemba bodi ya Kĩhũrũ-inĩ Investment Company Limited amu mageria ma gwethana nao na thimũ itemi-inĩ rĩa gwetha kĩhonia makoretwo makĩringa ihiga. Mĩaka 4 tũtarĩ twaheo na ndururu na mburoti nĩ 3 matũtunyĩte marĩ o gũkũ makĩhenania mburoti nĩ ciao. Niĩ nyumire ngũrwe-inĩ nĩ ũndũ wa nyũmba ici twatunyirwo. Ndĩratunywo ndĩage kĩ kana ndĩteithagio nĩ kĩ? Andũ aya tũkageria kũmetha makarema even na today rĩu ndagĩka ĩno tumĩte obici-inĩ ciao twamahũrĩra thimũ matwĩra tũmakore obici gũthiĩ obici gwatuĩka obici nĩ hinge. Iciri twĩ nyũmba igĩrĩ iciri harĩa hakuhĩ Saint Teresa. Nyũmba icio ciothe nĩcio ciagwo mbeca nĩ andũ aya marĩ ana. Andũ aya marĩ ana matuĩkire nĩ wene nyũmba ici. Niĩ ndĩ na marũa maya mũrona haha maugĩte Kĩhuru-inĩ Investment nĩyo title itũ ya sacco itũ. Rĩu arĩa matongoretie matiendaga gũtuona. Morĩtie thirikari ĩingĩrĩrie ũhoro ũyũ kũmateithĩrĩria gwetha kĩhonia gĩgũtũra makiuga thengia wa cira wĩgiĩ kũhamũrithio kwa amemba bodi ĩyo gũkorwo wĩ igoti-inĩ marenda honge cia ũthuthuria cingĩrĩre. Acio mathenge na marĩhe mbeca ici marutĩte icio ciothe marutĩte without consent mandĩcokerie. Our beloved president atũteithĩrĩrie haha mena Rigathĩ wa Gachagua angĩkorwo nyũmba ta ĩno no ĩkorwo haha na mana matũrakoma na ng'aragu. Mageria maitũ ma kwaranĩria na ũtongoria wa bodi ĩyo nĩ maringĩte ihiga thutha wa kũrega kwarĩrĩria ndeto ĩyo na kuga cira wĩ igoti-inĩ. Ngĩribotera Inoro TV njĩtagwo Njenga Wambui. Wega Njenga wa Wambui nĩ riboti ĩyo. Twambe tũhũmũke o hanini tu no nĩ tũracoka tũthiĩ na mbere na mohoro mangĩ. Nginya ngerie na nyume gũkũ. Taigua ngũndũ. Nĩngĩ biacara ĩno ti njega. No tũtirĩ andũ oru. Ĩĩ. Gũkũ kwa Alpha Mabati, we customer witũ wĩ wa bata mũno, na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tũtegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital, na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Rĩu nĩ kĩ mũthee? Atĩrĩrĩ, tiganai naniĩ, nĩ ndĩramenya ũrĩa ndĩreka, mbeca ningĩ nĩ ciakwa, tareke njĩke ũrĩa ndĩreka na mũndũ. Nĩkĩ? Mũrenda mũnjĩre kuga thi kwĩna taitũ? Rĩu rĩ, nĩ tũmũbuate tũkarore. Tũmũbuate. Mũthee. Kũ nĩ gũkũ? Ĩ nĩ ũcio. Ah, nĩ woka. Ĩ atĩrĩrĩ, we ũronetio kũ? Nĩ Barakai kũrĩa tũrendia 550,000. Kakwĩra kũngĩ. Ĩni, haha Makutano phase 2. Na kuo nako tũrendia 350,000. Na deposit no igana? Nĩ 100, ici ingĩ ũkaheo mweke ũkarĩha kahora kahora. Niĩ ndĩronetio Baraka kũrĩa kwĩna rũgiri rwa thitima na kwĩna maĩ. Aya, nĩ taitũ. Ĩni, gũkũ kwa Ndagima gũtirĩ mũndũ ĩtarĩ taitũ. Na nĩkĩo ndĩmwĩraga Ndagima nĩ kuga na gwĩka. Ĩni. Stubborn dark marks? Stop. Discover the power of vitamin C with the new Garnier Even Matte Booster Serum, a highly concentrated serum that deeply penetrates, clinically proven to reduce dark marks by 43%. Get even glowing skin from day 6. New Garnier Even and Matte Vitamin C Booster Serum. By Garnier. Naturally. Miaka ĩrĩ nĩ tuonete Ngai kwa wendia wa ngũndũ, na inyuĩ clients aitũ nĩ tũramũcokeria ngatho mũno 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 nĩ tondũ nĩ inyuĩ mũtũhotithĩtie gũkinya hau tũkinyĩte. 16 projects and counting, ciothe 100 by 100. Rĩu nĩ tũramũnyita ũgeni 11th of February tũgĩkũngũĩra mĩaka ĩrĩ ya wendia wa mĩgũnda o hamwe na kũ unveil Amara Shalom Gardens. Hũra thimũ 0721 260000 ũbook gĩtĩ gĩaku. Amara Realty, for your peace of mind. Shinda mamili na Shabiki Jackpot Mbao. Pata bonuses nzito nzito na Shabiki Jackpot Mbao. Cheza sasa na shilingi 20 tu. BCLB number 416. Shabiki.com. The Harborland Limited nĩ mararirikania investors ao arĩa magũrĩte mũgũnda kũrĩa Nanyuki, Makutano, Naikuru, Malindi ona Matu mebarabarie magĩre title deed cia. Hũra thimũ 0707 177 177 kana ũcere wabici-inĩ ciao kũrĩa Ruiru kana mwena wa Thika. Tũgakũnyitwo ũgeni mĩtambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Peter Gasha nĩwe mũhotani wa ica ikuhĩ gĩũthĩ-inĩ kĩa Shabiki.com. Peter ũrĩa nĩ mũthuri wa ũkũrũ wa mĩaka 65 kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina Naikuru ya irathĩro nĩaikĩtie mondo ciringi mirioni 20, mbeca iria augĩte atĩ nĩcikũmũteithĩrĩria ũkũrũ-inĩ wake na njĩra nene. Oho nĩakenereire ceceni ya Inooro TV nĩ ũndũ wa gwĩciria eroreri ayo makĩria ihinda rĩrĩ thogora wa mũtũrĩre ũthiĩte na mbere na kwambatĩra. Ngũnjiri wa Wanjohi nĩaratarĩria. Nĩ gĩkeno na ndũhiũ mũciĩ gwa Peter Kang'asha kuma itũũra-inĩ rĩa Kĩratina kaunti-inĩ ya Naikuru. Andũ a nyũmba na itũũra magĩkenera ũhotani wake thutha wake gũkorwo arathĩte mĩthako 17 akĩhũthĩra ciringi 20 gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki Jackpot Mbao rungu rwa Shabiki.com. Kang'asha na ũrĩa nĩ mũrigitani na mũhũri wa biacara taũni-inĩ ya Naikuru ehotanire kĩmanjĩka gĩa ciringi mirioni 20, ndeto ĩrĩa amĩkenereire na njĩra nene. Na ndwĩrĩra Ngai angĩkũrathima, Ngai arathimaga mũndũ hwaĩ-inĩ akamũrathima hwaĩ-inĩ, na ndwĩrĩ na ngiuga ndekũkũrathima ũmũthĩ, ona no akũrathimĩre ũkũrũ-inĩ waku ta ũrĩa ekire Ibrahimu. Ona niĩ nĩ andathimĩra ũkũrũ wakwa Na ndĩramũkenera mũno. Rĩu nĩ njũĩ maiko make marĩa ekĩte kwanja bamĩrĩ ĩno na andũ angĩ ona ona andũ arata, nĩ njũĩ nĩkĩo Ngai aramũrĩha ona rĩu twĩ ta bamĩrĩ na nĩ ũndũ wa wega ũcio ekaga. Ngai nĩonaga ũrĩa wĩkaga, ũguo arauga handa rũcinĩ na hwaĩ-inĩ, tondũ ndũĩ harĩa kĩrathimo gĩaku kwĩragwo cast your bread into many waters, tondũ noguo mũgate ũcio noguo agacoka gũcokerere. Mbũtũ ya Shabiki.com ĩrĩa ĩmũkinyĩirie ũhotani ũyũ yũrĩtie mũingĩ kũingĩra na gũthaka mũthako ũyũ na ũigĩrĩrĩki. Kĩrathimo kĩa mũndũ gĩtimũhĩtũkaga, angĩkorwo gĩkĩ gĩa Kang'aca kĩamũkora o gũkũ gũgwĩtwo kĩratina, kĩamwetha kĩamwetha kĩamũkora o gũkũ, onawe gĩaku no kĩrĩgũkora. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Ngũnjiri wa Wanjohi. Mimi naitwa Mama Harriet. Mimi natumia Bolt, hakuna kingine. Bolt ni chap chap, unapuliza kidogo hivi, mende, mbu, wote wameshakufa haraka haraka. Bolt ndio kiboko yao. Bolt kills them fast, the only insecticide made of 100% natural Kenyan pyrethrum grown by local farmers from Tropical Brands. Kambuni ya Ruiru Mabati Factory nĩ ĩmwe ya athondeki njorua a mabati ma kũgita nyũmba. Tũthondekaga mabati mĩthemba mĩingĩ na ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa matũraga ihinda iraihu na magathakaria mũgitĩre wa nyũmba yaku makĩria. Mabati maya metagwo box profile, Europe tile, Jenga tile, corrugated S profile na mangĩ maingĩ, na mokaga na marangi maingĩ ngũrani. Mabati maitũ nĩ metiragia mbura nene na riũa rĩhiũ, na koguo makagĩrĩra nyũmba cia biacara na cia gũikarwo. Nĩguo gwĩtia oda yaku, tũcerere showroom-inĩ itũ mwena wa Ruiru taũni, na no tũcerere rũrenda-inĩ rwitũ nĩruo www.ruirumabati.co.ke, kana ũkenerere ũtungata wa kũreherwo mabati maku harĩa ũrĩ gwa kahinda ka mathaa 72 tu. Ruiru Mabati Factory, mali safi kwa bei poa. Airwave Properties Limited nĩ tũragwĩtĩra broti cia 50 by 100 Mai Mahiũ, ndagĩka 5 kuma Mai Mahiũ town ũgereire barabara ya Mai Mahiũ Narok Road. Kwĩna maendeleo ma mwanya o kuma Dryport, SGR, Pipeline na mangĩ. Yũkia mweke ũyũ wa mwanya na thogora wa 350 ũkĩrĩha baribari kana 400 ũkĩrĩha o kahora. Ũka wabici-inĩ citũ Mai Mahiũ town, Esidai Building first floor, kana ũtũhũrĩre kũgerera thimũ ĩno ĩrĩ screen-inĩ yaku. Airwave Properties Limited, mũgũnda nĩ title. Simlo Seeds nĩ kambuni ĩrĩa ĩtongoretie harĩ wendia wa mbegũ iria ihĩtũkĩtio na cia kwĩhokeka thĩinĩ wa ũrĩmi wa mĩmera. Gĩtũngũrũ kĩa Red Summit F1 nĩ gĩtũngũrũ kĩrĩ na rangi mũtune wa kũgucĩrĩria maitho, nĩ gĩkũraga kũndũ guothe na gĩkũraga gatagatĩ ka thikũ 90. Nĩ gĩtiragia mĩrimũ ta purple blotch na magetha makĩo marĩ igũrũ amu ũrabatara oro kiro 1 tu harĩ ĩka 1 ũkagetha makĩria ma tani 25. Nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria aranĩria na Simlo Seeds kũgerera namba ici. Simlo Seeds, superior and reliable. Maridadi Motors ndamĩmenyire 2017 nayo rĩu nĩ mĩaka 5 mĩthiru, na nĩ ndeithĩkĩte mũno na nĩtũtwaranĩte nao nginya ũmũthĩ. O mũico wa mweri mandũmĩra baida yakwa nĩ hotaga kũrũgama nayo tondũ nĩyo ĩndeithagia kuongerera biacara ta ĩno yakwa mũrona haha. Okorwo kwĩ handũ ndĩrarĩ na gathirĩ nĩ hotaga kũrĩha nacio. Ciana ciakwa nĩ ndĩcirĩhagĩra bithi. No njugire Maridadi Motors nĩ ĩrũgamĩte na niĩ mũno na nĩ ndeithĩkĩte biũ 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 biũ. Aranĩria na Maridadi Motors kũgerera 0798000111 kana ũroke ofici-inĩ rũciũ harĩa Ridgeways, Kiambu Road, kũng'ethera Total Petrol Station. Wewe ni Maridadi. We asked Kenyan women to tell us what they look for in a lotion. Leo tunaweka kwenye jaribio body lotion ya bei ghali na ya bei nafuu. YPMO, nunua Nice and Lovely body lotion. Ni bora zaidi kwa bei nafuu. Ina transform dry skin kuwa deeply nourished na kuismoothen. It's just nicer and lovelier. Chagua Kenya's #1 body lotion. What is this? A gift for you. Really? That's it, Maua ni pro. Ũyũ nĩ mweri wa wendo. Na nĩ kanya kega ma ga kũheana wendo kũrĩ andũ arĩa wendete. The Great Oasis Gardens Nanyuki nĩ ng'ũndũ harĩrĩrie wega. Ng'ũndũ ĩno ĩrĩ na barabara cia thĩinĩ njĩkĩre maramu, maĩ na theme park ya ciana kwĩgangara. O warĩha ciringi 379,000 nĩ tũragũcokeria 6,000 irĩ ta cashback. Tũhũrĩre thimũ kũhetũkĩra 0790 300 300. Kakunyitwo geni mitambo-inĩ o rĩngĩ tũthiĩ na mbere na mohoro. Minista wa gĩthomo, sorry, ketũrore mwerekera wakwa, mũheani wa mwerekera wakwa aranjĩra tũthiĩ riboti ĩno ti ya Ezekiel Machogu, no ningĩ Minister wa gĩthomo Ezekiel Machogu auma gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ na atongoria mũthabara-inĩ wa kugĩra ũhoro Minister wa tene Professor George Magoha icera-inĩ rĩa mwĩrĩ wa Magoha rĩambĩrĩirie nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee watwarwo thukuru-inĩ itiganĩte na ceceni-inĩ cia ũrigitani kũrĩa Magoha anatungata. Mũthia-inĩ mwĩrĩ wake watwarwo mũciĩ gwake mwena wa Lavington. Macewadi wa Mũrĩithi na riboti ĩno. Thutha wa kũrutwo nyũmba-inĩ ya kũiga mĩĩrĩ ya Lee, mwĩrĩ wa minista wa tene wa gĩthomo George Magoha werekeirio thukuru-inĩ wa ũrigitani Kenyatta, na thutha wa arutwo kũbeana gĩtĩo kĩao kĩa mũthia watwarwo ciikaro-inĩ cia kĩũngano kĩa mandagĩtarĩ makĩmũririkana ta mũrutani wao na mwanjĩrĩria wa ũrigiti wa kũthĩnjwo na njĩra cia kĩrĩu. Barabara-inĩ ya Lenana, wabici-inĩ cia ũbarũthi wa Nigeria, aini a nyĩmbo cia kĩũndũire a bũrũri ũcio mauma mũbari-inĩ wa mbere kwamũkĩra mwĩrĩ wa Magoha, no na gũtuĩka igongona rĩrĩ rĩtiuma na mũbango wa gũkorwo na mwaria, aruti wĩra wabici-inĩ ĩno mabeana gĩtĩo na njĩra ya kũigĩrĩra mabũa. Thukuru wa mũthingi wa St George's, Magoha akĩririkano ta mwanjĩrĩria wa mũtaratara mwerũ wa kĩthomo, arutwo na arutani magĩa na ibinda rĩa kugĩrwo ũhoro ũrĩa warĩ mũrutani na mũciari wa aingĩ. Wabici-inĩ nene cia igeranio kũrĩa Magoha atungatire ta mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya igeranio kwa ibinda inene, Minista wa kĩthomo Ezekiel Machogu manyitanĩra na aruna ake gũcakaya na kugĩra ũhoro ũrĩa ũrarĩ mũtari wao. Kũgerera thukuru-inĩ wa airĩtu wa State House, mwĩrĩ wa Magoha ũtũngirwo nĩ mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya kĩthomo Belio Kipsang na arutani university-inĩ wa Nairobi kũrĩa atungatire ta mũrũgamĩrĩri wa university ĩno kwa ibinda rĩtanyihĩire mĩaka 10. Gũtuĩkaga ũrũngĩrĩru wa mĩtugo na ũtongoria wa Magoha arutire thukuru-inĩ wa anake wa Starehe kũrĩa athomeire, kũrĩa arutwo na arutani mamũkĩrire mwĩrĩ wake arĩ ta mũrutwo wa tene na mũtongoria ũraceragĩra anake aya kaingĩ kũmabe mataro. Na ta mũtugo wa ũndũire wa rũrĩrĩ rwao, mwĩrĩ wa Magoha ũtwarirwo mũciĩ-inĩ gwake mwena wa Lavington ũkĩamũkĩrwo nĩ mũtumia wake na nyĩmbo ta ũrĩa metĩkĩtie atĩ nĩ njĩra ya mũmwe ya kũnyita ũgeni mwene mũciĩ ũyũ ona gĩkuũ-inĩ. Mwĩrĩ wa Magoha ũkũrara gwake mũciĩ, mwĩrĩ ũroketio igongona-inĩ rĩakuo kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata Nairobi. Kiuma kĩambĩrĩria kĩa rũgendo rwa ũrĩa warĩ minista wa kĩthomo George Magoha gũkũ mwĩrĩ wake ũkĩthiũrũrũkio thĩinĩ wa thukuru itiganĩte o ũndũ ũmwe na ceceni cia ũgima mwega wa mwĩrĩ kũrĩa anarũgamĩrĩra. Igongona rĩa mitha rĩgĩtanywo gwĩkĩka mwena wa rũciũ kanitha-inĩ wa Gatoreki wa Consolata mbere ya mathiko make mũthenya wa Jumamothi kaunti-inĩ ya Siaya. Ngĩkuotera Inooro TV ndĩ thukuru-inĩ wa imwana wa Starehe kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Wadia wa Mũrĩithi. Ngatho cia mwanya Mase Wadia nĩ riboti ĩyo. Hau nĩho tũgũtirihĩra mohoro maitũ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Tũcemanie ciehanda thaa 3 thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Tũgũkorwo thĩinĩ wa studio na Michael Jenga. Ngahoya ũthiĩ na mbere na kwĩrorera tabarĩra cia Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Wangeci wa Mũriũki.